Kuringana na Profesa Duati, wongerereku wa virus iria irehaga AIDS gatagati ka airetu a ukuru wa miaka 15 nginya miaka 25 ni ugwati hari njiarwa iria iroka ni gukorwo mieke ya kugwatania kwa murimu uyu gatagati kao na ciana ciao iri iguru. Hena thina tondu ciana icio especially ciana cia tuiretu nio magukorwo mari aciari a ciana mari aciari a ciana iria iguciarwo hau mbere-ini, na tungiaga kumagitira matikagie na murimu wa mukingo nituguthii na mbere kuona ciana cia rukenge irwarite murimu wa mukingo tondu mami wao ena murimu ucio. Augite undu uyu cungiriirio ni andu ethi kwaga gukinyirwo ni githomo kiria kiagirire na iguru woguo andu ethi magetigira kuoha nda makiria ya kunyitwo ni HIV AIDS. Micini itu twarie na ciana citu bururi thirikari riria yathi gutara na kuria andu ciuria makorire ati ciana ici nini ciana cia rika riu watara ciana ithatu no umwe uwe biu horo wa murimu wa mukingo kuga ati aciari ona thukuru kuria marathire matiahotire kuthomithia mwana ucio amenye wega uhoro wa kwigitira murimu wa mukingo. Ofitha munene kaunti-ini ya Embu Francis Deiga augite mitaratara ni kuigwo ya guthomithia muingi uhoro wigie HIV AIDS, ningi aciari makorio kunyita itemi ria gutara ciana ciao. Tukole tukingeti what we call consensus niguo tuvote go come up with the best framework ya to put us forward in terms of elimination. Gerifotera Inoro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.